Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mũgĩ mũtare. Inoro mĩaraho. Arũgamĩrĩri a igeranio kũũrio makorwo marĩ cemba gũtigĩrĩra gũtirĩ ciĩko ciothe cia ũici. Mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa matarĩ maroneka kũrũmĩrĩra ituĩka kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet kũingĩra thikũ ya kana, na thirikari ya Kirinyaga gũcokia ĩka 800 cia mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩretahĩirwo. The second thing is to watch out for non-authorized personnel within the compound. When we see them, naturally, we are always suspicious about what they are doing in those schools. The third thing, of course, is to watch against collusion. Ta gũkũ gwitũ jua kali gwakwa, so no kwenda kũruta wĩra, customer ndũngĩhota kũruta wĩra, but kũngĩrakorirwo na drainage system njega, so drainage nĩ njũru, so thirikari nĩ ĩkakamue imenye ministry ũrĩa wĩho, minister nĩwe ũkomereire kana nĩ mĩbango ĩtarabangwo wega. Ngari ya Kirinyaga nĩ ĩhotete gũcokia makĩria ya eka 270, bakuhĩ 300, kuma moko-inĩ ma andũ ĩgacoka kwĩ thirikari. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Arutwo a kĩrathi gĩa form 4 mĩaraho ĩno nĩguo megũkorwo magĩka kĩgeranio kĩao kĩa ithomo rĩa gĩthũngũ thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Kĩgeranio kĩu kĩa English Paper 2 gĩkwambĩrĩria thaa 8 mĩaraho ĩno nginyagia thaa 10:30. Na akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra igeranio cia ũmũthĩ, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KICD Professor Charles Ngondo nĩorĩtie arĩa marathũrima igeranio ici makorwo marĩ cemba nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na ciĩko o ciothe cia ũici wa igeranio. Gũkinyĩria rĩu andũ maigana ũna nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ciĩko cia ũici mũthenya wa ira. Whatever frisking you do, some people still sneak them in somehow, and that is not right to do. The second thing is to watch out for non-authorized personnel within the compound. When we see them, naturally, we are always suspicious about what they are doing in those schools. The third thing, of course, is to watch against collusion. And I normally tell the center managers and supervisors, you may not be aware what the children have planned in advance. So please always make sure that we watch out over those three things: collusion, the phone, and also the people who are not authorized to be in school. Mĩhang'o ya gũcarania na arĩa marathikanirio nĩ matuĩka ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ ingĩrire thikũ ya kana, na nĩ mĩhang'o ĩratwarithio na mbere nĩ honge itiganĩte cia kũhĩtana na mogwati. Rĩrĩ andũ 19 matarĩ maramenyekana kũrĩa marĩ. Ihinda-inĩ rĩu mũingĩ ũrĩa ũikaraga kũndũ gwati kaunti-inĩ ĩyo nĩ mathingatĩtwo metĩkĩre gũthamĩra kũndũ kũngĩ, na gavana wa kaunti ĩyo Wesley Rotich augĩte nĩ mekũrutithania wĩra na thirikari nene nĩguo methe kũndũ mangĩthamĩria mũingĩ na nĩguo wehere ũgwati-inĩ. Kama viongozi tunawasihi kabisa kwa njia ya unyenyekevu na kwa njia ya heshima na taathima ya kwamba tafadhali sikiza sisi, sikia sisi kwa wakati huu, kwa sababu hatari ile iko, tusonge tu. Ukiona tu mahali kuna hakuna makosa, hata kama haitatoka hiyo mawe, songa tu kwanza mpaka hii mvua iishe, alafu tupange maneno mengine. Tunaenda kuzungumza na serikali na kumsihi Mheshimiwa Rais kwamba atufanyie consideration, tufanye ile tunaita land for land, watu waweze kuhamishwa sehemu kama hizi hapa, iwe converted iwe kama forest, alafu watu waweze kusettle mahali ambayo miti iko. Isiwe tuna prioritize sana maneno ya miti mpaka tumesahau binadamu. Hii muda kidogo, hata kama tutakuwa na watu watakuwa na hama kuishi mahali pengine, itakuwa salama, itakuwa bora kuliko watu wapoteze maisha yao. Andũ arĩa marutagĩra wĩra wa gũtura ngari mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matetete nĩ wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Nĩ thĩna marauga ũmagiĩte hĩndĩ ĩno kũraura, nĩ amu maĩ mararaha Makaga nginyagia gwa kũrutĩra wĩra. Rĩu marakĩenda thĩna ũyũ ũtangĩkĩrwo na ihenya ta ũrĩa Salome Mũrugi aratarĩria. Makĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Jua Kali kũrĩa marutagĩra wĩra wao gũkũ Eldoret, marauga atĩ mawĩra mao nĩ marũgamaga rĩrĩa kwaura kumana na kwaraha kwa maĩ nĩ ũndũ wa kwaga mĩtaro ya kũhĩtũkia maĩ macio ma gĩko, ũndũ ũrĩa maroria thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kũingĩrĩra na kũhota kũũtangĩkĩra. So ũgakora rĩrĩa kwaura rĩ, ta gũkũ gwitũ Jua Kali ũgakora, so ona ũkwendaga kũruta wĩra customer ndũngĩhota kũruta wĩra, but kũngĩrakorirwo na drainage system njega, so drainage nĩ njũru, so thirikari nĩ ĩka kamwe ĩmenye ministry ũrĩa wĩho, minister nĩwe ũkomereire kana nĩ mĩbango ĩtarabangwo wega. So no tũrie thirikari itũ ya county ĩrore, tũtiũĩ kana nĩ wĩra wa MCA kana nĩ waũ. Mambo ya drainage sana, mvua ikinyesha hapa kunakuwa na matope sana, hakuna vile tunafanya kazi. Drainage saa zingine huwa saa zingine sewage huwa inalipuka, hii maji ya sewage inalipuka inapitapita hapa kwa barabara chini, na saa zingine huwa tunalala mpaka chini. Hau kabere minista wa barabara wa kaunti ĩno Abraham Serem nĩ augĩte atĩ marĩ na mũbango wa gũthondeka mĩtaro ya kũhĩtũkia maĩ ma gĩko oro ũndũ ũmwe na barabara nyingĩ iria arauga nĩ irĩkĩtie gũthũka kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kaunti-inĩ ĩno. Siku kadhaa imepita, tumeona mvua imekuwa nyingi. Kama kaunti tumeendelea kujitahidi kuhakikisha tunashughulikia pale kumekuwa na shida. Kwa mfano, tuko na mashine zetu katika sehemu ya Cheptiret Kipchamo tumekuwa kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Na kuo gũkũ mũciĩ wa Nairobi aikari nĩ matetetie thirikari ya gavana Johnson Sakaja nĩ kwaga kũrũmbũiya mathĩna mao. Marauga njĩra cia gũte gĩko kĩa maĩ moru nĩ ihinganĩte, ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩikarĩre gwata ũruti wa biacara mahinda-inĩ maya kũraura. Patrick Njoroge nake nĩ aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Nairobi rungu rwa gavana Johnson Sakaja nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtetio nĩ gĩcunjĩ kĩa aikari a kaunti ĩno makiuga ndĩramũrĩka mabataro mao. Maugĩte mabarabara maingĩ nĩ mathũku o rĩrĩ irũndo cia gĩko ciarahĩte mĩkĩra-inĩ ya barabara, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mũrutĩre wa biacara. Wamelete magari zikafagia hiyo takataka yote, lakini saa hii watu wa vijana walishindwa sasa, wakati wanaangalia hizo maplot wakapeleka wapi, wakarudisha hapo dumping. So alitafutie dumping, tujue dumping imepatikana. Barabara zenyewe huku hazitengenezwi, hata unashangaa unapitia wapi. Kukinyesha mvua unapitia kwa maji, hizi gari zetu zinatoboka mguu, ndio barabara zimejaa mashimo. Ukiri ona kĩndũ kĩa mbere Nairobi nĩ yekire ĩna gĩko kĩingĩ mũno, barabara nĩ njũru, maĩ no thĩna bado, gũtirĩ kĩndũ ekĩte. Maugĩte ona mĩtaro ya gũte gĩko nĩ ĩthinganĩte na rĩrĩa kwaura mbura nene maĩ maya marahaga biacara-inĩ na mĩciĩ-inĩ yao. Mahali wanajua kabisa mvua itanyesha next month, na wanaenda wanastahili kutoa hizi vitu, wanaacha mpaka mvua inyeshe ndio waanze kutoa. Sasa wadevelop kila kitu, na hawa vijana wake always wako barabarani. Shida kubwa sana, unaona hii kalabati hii yenye inaingia kwa manyumba ya watu, hiyo they don't unclog them, they don't kabisa unclog. Wanahang hapa penye iko open. Sasa maji ikitoka pale inakuja inaingia hapo, inakuja kwa barabara, kwa sababu hizo kalabati they don't unclog. Wako tu pale, kama ni kitu watoe mtaro kutoka hapa mpaka pale, the rest of the day ni kukaa, hakuna mtu ana supervise, hakuna kazi, ni hivyo tu. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgitĩri, aikari a Kawango arĩa marauga ciĩko cia wĩkinaĩ no ciratabanio. Ũgitĩri okorwo nĩ matawa ma bara tũtiko gũtirĩ Naivasha Road nĩ nduma theri kwanjia gwatu gwatuka gũtikoragwo rita wona rĩmwe, rĩu ngari ithiaga tũcinanĩte maitho, no korwo nĩ bara ĩno haha tũrĩ matawa maya ũngĩthiĩ thaa ici wona marakana mũthenya ũtukũ makahora, ũguo ũgitĩri nĩ mũru mũno mũno. Nona bara ĩno tũtunyagwo thimũ day and night, ona thaa ici ũngĩthiĩ na thimũ ĩno yaku ũmĩnyitĩte ĩtĩkia kana ũrege ndũngĩcoka nayo, ona ndũngĩmenya nĩ wathiĩ nayo. Aikari aya marauga marĩ na mwĩhoko wa thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 thirikari ya kaunti ĩno nĩ kũmarutĩra wĩra, ĩndĩ mwĩhoko wao kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩ ũthirĩte kumana na ciĩranĩro itarahingio. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Tũkiuma gũkũ Nairobi rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Narok na onjoria arĩa mendagĩria irio thitĩnji-inĩ ya Narok na arĩa mahingĩirwo mawĩra thutha wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa kũharwo gatema mwena wa Transmara rĩu marakaĩra thirikari ĩmetĩkĩrie mahingũre biacara ciao. Maugĩte nĩ magiĩkĩte kũigana kuma rĩrĩa mawĩra mao mahingirwo kuona nĩkuo memathagĩra ũboco. Nĩ mweri ũmwe rĩu kuma rĩrĩa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yathanire biacara ici hingwo kũrũmĩrĩra gũtumũka kwa mũrimũ wa kũharwo gatema ũrĩa woragire andũ matanyihĩire 5. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Thutha wa kũhingĩrwo biacara ciao nĩ ũndũ wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa kũharwo gatema kaunti-inĩ ya Narok, ahũri biacara arĩa mendagia irio stage-inĩ ya Narok nĩ morĩtie thirikari ĩmahingũrĩre biacara ciao kuona nĩ marathĩnĩka mũno. Tumekuwa tukipata riziki yetu na mkate wetu wa kila siku kwa hii stage, lakini kwa saa hii tangu ikasemekana korela imekuja, tumepitia mazito na magumu. Kutoka wakati huo hatujakuwa tukifanya kazi vizuri, mara leo tunafungishwa, tumekuwa tukisumbuka sana. Oho nĩ maugĩte nĩ marĩrie gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa arũgamĩrĩri a ũgima wa mwĩrĩ mekĩrĩte nĩgetha mathiĩ na mbere na mawĩra mao. Na health tuko tayari kudumisha usafi na tuko tayari hata kufuata ile masharti zingine zote mtu atakazokuambia. Tutafuatilia yale yote maagizo yote kupunguza kolera. Nĩ mahoete gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu igue kĩrĩro kĩao makiuga irio ciao itikoragwo na thĩna kuona amwe nĩ marutĩte wĩra ũyũ mĩaka mĩingĩ. Wewe ndiye baba wa kaunti na tunajua baba akisema kitu watu wote watatii. Utusaidie tuweze kurudi tupate kitu ya kujikimu kimaisha, kuliko twende tujiuze pale kufanya umalaya ama hata tukuja hapa tuibe. Tuko na watoto shule, tuko na wazazi ambao wengine hata hawawezi wakajipea chakula, wamezeeka. Tumejitolea na tumejiajiri, tunategemea kazi ya mikono yetu. Asikize kilio ya wama. Mũrũgamĩrĩri wa ngari cia ũkuui cia Narok Raina Anthony Turume akiuga atumia nĩ makoragwo magĩteithia matereba na rĩu matereba nĩ marathĩnĩka mũno nĩ kwaga gwa kũrĩa. Wale watu wanafanya stage wanaumia sana, kwa sababu ukienda hoteli zingine chai ni kuanzia shilingi 50 kwenda juu, lakini hawa kina mama madereva wakienda pale wanapata kachai ya shilingi 5 tu, akiwa na ka 50 yake anakula getheri ya 50 anashiba. Na ukweli kabisa hakuna mtu anapenda kupata shida ya kuwa mgonjwa. Wako tayari kufuata masharti yale yatakayowekwa. Mwite hawa kina mama muwapange vile watapanga usafi, kwa sababu wanakubali. Na hii nchi saa hii watu wengi ni wa chini, kupata chai ya shilingi 10 20 ni ngumu. Hawa madereva wetu wale watu wanafanya stage makanga hawana hiyo pesa mingi ya kwenda hizi hoteli kubwa kubwa, wana survive ile chakula wanakaa na hao kina mama. Na kweli hatujapata ugonjwa. Ngiripotera Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kericho kũrĩa gavana wa kaunti ĩyo Eric Mutai athingatĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩambĩka mĩario na arutani a mayunivasĩtĩ na nĩgetha manine mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Mutai augĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona mĩhang'o ya mathomo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtharara rĩrĩ mĩena yerĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩhũra gĩthũri. Augĩte arutwo aingĩ maratanyĩte kũrĩkia gĩthomo mwaka-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtegũkinyanĩra nĩ amu aingĩ rĩu no macokereirie mwaka ũkĩte nĩguo makorwo magĩtiriha mathomo mao. There has been an ongoing strike in the universities that is threatening to paralyze and throw away our whole academic semester in our institutions. Realizing that the nation has just come from a very tough economic time, I would wish to appeal to both UASU and the Ministry of Education to climb down and be able to agree on the negotiations so that we have our children back to school and we have learning resuming in our public universities. Because as it is now, we are staring into a situation, Chief Ken, where our whole semester and even graduations in various universities may be thrown out of this way because of this ongoing strike. The government has made their offer. I call upon UASU that please soften up your stand. We understand the need of increment of your salaries, but please come down a bit, engage with the ministry, and look into the bigger picture, which is that of our children in the university and the professionals that we are trying to cultivate as a nation. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Atwarithia a ngari cia thabarĩ ndaya arĩa matuĩkanagĩria kaunti-inĩ ya Narok nĩ morĩtio makorwo na ũbacĩrĩri mũnene kũrũmĩrĩra mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka bũrũri-inĩ. Na kaunti commissioner wa Narok Kipkenji Lotiatia rĩu nĩ athĩte maobithaa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ gũtigĩrĩra ngari iria iragera barabara ya kuma Maĩ Mahiũ gũthiĩ Narok na ya kuma Narok gũthiĩ Bomet nĩ ihingĩtie mawatho. Augĩte nĩ mambĩkĩte mũngũrũrio wa kũhĩtana na ngari iria irauna watho ũrĩa ũkwambĩrĩria rĩu nginyagia mambura ma Christmas. Ni kawaida waendelee kushingatia na area ambayo kuna hotspots wa wenzetu ama wale officers wa polisi wa traffic bado wanaendelea tu crackdown kuhakikisha especially barabara ya highway yetu ya kuunganisha Maimayo, Narok, Bomet kule, wanaendelea kufanya crackdown na kuhakikisha wale wanavunja sheria hizo pia wanachukuliwa hatua. Pia wanaendeleza kusensitization, kuendeleza kuelimisha kwamba ni makosa. Kuna ile maeneo kama ambayo iko na hiyo alama ya kuonyesha hapo ni maeneo ambayo ni hatari, unahitaji uangalifu, wanaelezwa na wana pia hiyo watu wa Kenya wameelekea kuweka hiyo kibandiko ya kuonyesha mali maeneo ambayo kuna hatari. Na riboti ĩyo nĩ ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge kĩa na mĩrahũko mĩega. Njĩtagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Green Life athondeki njorua a ndawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ rĩu nĩ makũreheire ndawa mĩthemba igana Benzron ona kana billionaire na ingĩ nyingĩ, na no marĩ na folia fertilizer na marenda mũrĩmi we wone baita na maitho. Kũmenya ici cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterefoni BCLB license number 0000276. Mũrĩmi, Eurochem mena weedless. Ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona mĩavocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed. Ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onioclean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onioclean ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kĩndũ gĩetwo hairline tũkĩroragĩra na njĩra itũ kana tũkĩrangagĩra na njĩra itũ ĩyothe. Tareke tũrore ũhoro wa mwana wa kairĩtu tondũ twarutirie kũgucio njuĩrĩ tũrĩ anini in the name of gũkinyĩra tũcuĩrĩ tũtũ twa haha mbere nĩgetha kana kaime ge smart. Ndagĩka ĩyo nĩgekuoneka ge smart, gagĩkinya hwainĩ gatumũke tũthundo na gacoke gatuĩke njuĩrĩ yako. Kĩrĩa tũgũcaragia nĩ twakinyĩra, angĩkorwo no nginya kagucio njuĩrĩ ĩyo rĩ, no yage kũhũthĩrĩrwo synthetic kana indo ta piece iria tũkoragwo tũkĩgucia nacio nĩgetha njuĩrĩ ĩyo ndĩkae gũtuĩkanga. Rekei tũrore hairline citũ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ĩwatongoririe Musa No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndiyo best. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni kwerwo atĩa, wĩ mwega, maũndũ maikaire atĩa, kũrathiĩ atĩa, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ atũhe kanya na mweke ũngĩ na mũthenya ũngĩ tũgomane haha nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Mwathani ya kanitha wa kũrikĩria, na nĩgetha tũmũgathe, tũigue ũrĩa arenda, ona tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie. Njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkora nĩ njũĩ ona mbura no ĩroira, no tũramĩhũthĩra wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ona arutwo a kĩrathi gĩa form 4 magĩthiĩ na mbere na gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE, tũgathiĩ na mbere na kũmahoera ũhotani, kũmathaithanĩra kwĩ Ngai amaririkane, amahe kĩririkano, ũgĩ, ũtaũku, ũmenyo, ũhoti wa gũcokia ciũria na kwaga guoya, na nĩgetha matorie na matobore maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Karibu, na nĩgetha tũrikĩrie nĩ Jumaine ya mbere ya mweri wa 11, mwaka naguo nĩ wa 2025, mweri 4, mũthenya wa Juma ine, na tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria kwa SMS nĩ 22989, kũrĩa kwa X at Inoro K kana at mũturu wa mũirũ, kwa Facebook page ya Inoro FM ona ya ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ blessed and favored, ona ame diaspora na silent listeners, karibuni, na nĩgetha tũtwarane hamwe nawe. Na mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani arenda gũtwarĩria na ũndũ wahanĩkĩire ĩmwe ya ndungata yake yandĩkĩte mabuku na marũa matiganĩte, actually marũa matiganĩte kũrĩ andũ matiganĩte, kũrĩ makanitha matiganĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Na hau gabere mũndũ ũyũ etagwo Saũlũ, no agomana na hinya wa Mwathani agĩcenjio rĩtwa agĩtwo Paũlũ. Na ũkĩririkane Saũlũ arĩ mũnyariri wa kanitha, na nĩ kwahanĩkire Paũlũ marĩ rũgendo-inĩ gũkĩgĩa na ũhoro wa meri ĩrĩa marĩ nayo ĩkĩgĩa na mũtino. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Atũmwo 27, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Italia, itarĩ mahaicĩte marikabu, na marĩ nginya na mũnene ũmwe wa athigari, na nĩ atĩ magĩgĩthiĩ na mbere, na matukũ magĩkorwo marĩ mathiu, na nĩ atĩ kwarĩ na rũhuho rwahurutanaga. Ndĩ Atũmwo 27 mũhari wa 13, rũmĩte guthini rwagĩtĩkire kũhurutana kahora, makĩgereria atĩ nĩ hĩndĩ mekuona ũrĩa mendaga, makĩhora merikebu magĩthiĩ megiritanĩtie mũno na gĩthama kĩu gĩa Kirete. Matanathiĩ mũno makĩgũthwo nĩ kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho rwĩtagwo Eurakuro kiumĩte gĩthama-inĩ kĩu. Merikabu yanyitwo nĩ rũhuho rũu ĩkĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere kũrĩa yarorete, na magĩgĩtiga kũgeria kũmĩtwara na kũu, magĩtwarwo ũguo nĩ rũhuho, magĩcoka magĩtwarwo na ihenya marorete gathama-inĩ kanini getagwo Kauda, makĩgiritania nako. Kũu nĩkuo mahotire kũhaicia macua igũrũ rĩa merikebu, o makĩonaga hinya mũno kana maũndũ makĩmaritũhagĩra o mũno mũno makĩria. Na mathiĩ na mbere, ũngĩthiĩ mũhari wa 23, tondũ rĩ atĩrĩ, ũtukũ ũyũ nĩ nyumĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai, o ũrĩa niĩ ndĩ wake na nĩwe ndungatagĩra, nake anjĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra Paũlũ, ndũrĩ hingo ũtakarũgama mbere ya Kaisari. Na rĩrĩ, Ngai nĩ etĩkĩrĩtie atĩ andũ arĩa othe megũthiĩ rũgendo nawe mahonoke nĩ ũndũ waku. Na mũhari wa 25 koiga, tondũ wa ũguo athuri aya, kĩũmĩrĩriei, nĩ gũkorwo nĩ ngwĩhoka Ngai atĩ nĩ gũgatuĩka o ta ũguo anjĩrire. No rĩrĩ, tũtirĩ hingo tũtagaikio gĩthama-inĩ kĩna. Na nĩ atĩ Paũlũ marĩ rũgendo-inĩ rũu akĩrwo nĩ agakinya kũrĩa athiaga, na akĩrwo atĩ na arĩa megũthiĩ nao nĩ makahonoka ona kwarũra ona kwaritũha mũno makĩria. Rũgendo-inĩ rũrũ nĩ tondũ twĩ rũgendo-inĩ rwa mũtũrĩre, na tũthiaga o mũthenya, nĩ tũgomanaga na maũndũ maingĩ, nĩ tũgomanaga ona ihuũkanio. Nĩwona Paũlũ akĩaria ũhoro wa kĩhuũkanio magomanire nakĩo gĩetagwo Euarakuro, na mathiĩ ningĩ na mbere makĩgomana na kĩngĩ nĩ ta huho iria ũiguaga, huho iria igwetagwo na ikagwetanio na marĩtwa ma atumia, ũkaigua kwĩna kĩhuhũkanio ta kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa Jamaica na kũrĩa kũngĩ cianakorwo na makĩrĩ rũgendo-inĩ gũgĩkĩritũha mũno makĩria. No Paũlũ akiumĩrwo nĩ mwathani kĩroto-inĩ, nĩ mũraika wa mwathani, na akĩarĩrio akĩrwo atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio gũtirĩ mũndũ ũkora ona ũmwe wao nginya arĩa magakorwo magĩthiĩ nao onao nĩ makahonoka nĩ ũndũ wa Paũlũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũhoro ũyũ ũratũririkania gũkorwo ho kwa Ngai ona rĩrĩa gwĩ kũritũ. Makĩgũthwo nĩ kĩhuhũkanio kĩa mbere, makĩgũthwo nĩ kĩhuhũkanio kĩa kerĩ, gũkĩritũha, ona magĩkorwo na ihinda iritũ rĩa mũgendere na ciũria nyingĩ, na andũ makeyũragia na makeyũragia ũhoro wa maũndũ matiganĩte na ciũria itiganĩte, makeyũragia atĩ kana nĩ tũgũtoria kana nĩ tũgũtobora, kana gũgũikara atĩa kana gũgũthiĩ atĩa, kana nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere. No nĩ atĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona rĩrĩa kwĩ nduma ona rĩrĩa gwĩ kũritũ, tũtikoragwo tũrĩ aika, nĩ tũkoragwo na Ngai, na Ngai arĩ na Paũlũ, na akĩmũririkania nĩ ũkũrĩkĩrĩria wega na nĩ ngũrũgama nawe, na Ngai akĩrũgama nake. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rĩrĩa gwakĩhuhũkanio mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, warwara rĩ, wathiĩ hathara rĩ, wagĩa na gĩtangĩko rĩ, worwo nĩ wĩra rĩ, mũciĩ waku waritũha rĩ, kwarwarwo gwaku rĩ, maũndũ mathiĩ ũru rĩ, warora nginya gũtahwo rĩ, ririkana Ngai ndagũtiganĩirie arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Thiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmũtungata, nĩ tondũ gũkorwo ho kwa Ngai nĩ kũnene makĩria gũkĩra mathĩna marĩa makũng'etheire. Ona ũgĩe na ihinda rĩa gũthikĩrĩria tu mũgambo wa mwathani ũgĩkwarĩria, ndĩ hamwe nawe, ndĩ hamwe nawe. Paũlũ akĩiguarĩrio ona akĩrwo ndũmĩrĩri nĩ mũraika, akĩrwo no egũtoria, no agakinya mbere ya Kaisari, ona arĩa magatwana nao matigathira. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kiugo kĩa Ngai ona nĩ gĩtũmagĩria gĩgatwĩkĩra hinya rĩrĩa kwagĩa ihuhũkanio. Nĩ wega gwĩtĩkagia mwathani, nĩ wega kwĩhokaga mwathani, nĩ wega kwĩhoka Ngai biũ mũno makĩria. Ĩwĩhoke mwathani rũgendo-inĩ, ĩno mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Marĩa mothe ũragĩra ndũkaigue guoya, nĩ tondũ twĩna Ngai na nĩ ahoreragia makũmbĩ na mũtũrĩre ũkagĩrĩra. Kana tiguo waithaka wa thũngũrũrũ? Oh yes, nĩ ndĩroka na ũndũ wa kerĩ. Mambo ni matatu o kumana na ndeto ya rũgendo rũu rwa Paũlũ, tũigue ũndũ wa kerĩ tũkwĩruta mĩaraho ya ũmũthĩ. Haleluya, ũrathimwo nĩ mwathani. Jesu, mũhoreria wa makũmbĩ, nĩwe, nĩwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũmekorire gatagatĩ ka iria, merikabu ĩrĩa marĩ thĩinĩ gĩtebeba, makũmbĩ huho nene ikĩhurutana, makĩihũrwo nĩ kĩeha, monete ta megũthira, ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau, erorere ũrĩa megwĩka, makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi, ũkĩra, ũkĩra, nĩtũgũtonyerera. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we waragĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie, huho ici tũrigicĩirie, na wona twahotwo, menya nĩwe wahotwo. Wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩ ha igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ woi mũreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Mũhoreria wa makũmbĩ nĩwe, nĩwe Jesũ mũrũ wa Daudi. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Ĩ na mana ti itherũ kwĩ mũhoreria wa makũmbĩ ũhoragĩria makũmbĩ ona ĩrĩa twaritũhĩrwo na kwarũra na kweha ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ no kaga na agatũhotanĩra nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ maritũ no nĩ atĩ twehoka mwathani twarĩa mũrĩ te gatagatĩ-inĩ ka ruo mĩtangĩko na mathĩna na maũndũ marĩa tũragerera gũkorwo ho kwa Ngai akoragwo na ithuĩ na ĩrĩa tũratuĩkanĩria mĩkuru nduma ta ya gĩkuũ. Ndona Magi Wambo, ndona John Wakaheadman Shikobe Ibu nĩ ndamuona tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria na kũgatha watheru ona Dan wa Wandu nĩ ndakuona ngeithanĩria kũrĩa Shamata, thank you so much. Ona magĩcicirwo wa Kamunuel Doreti, thank you. Rathimo team blessed and favored ani wa Karanja wa kũrĩa Ongata Rũngai, thank you mũno makĩria. Ona wagĩthaiga wa kũrĩa Rũngai Kĩnjĩra Ryan Kamau Utumishi Boys na Sari Nyawire St Francis Mangu na Ben Mũrĩithia Hospital Hills ya maririkane magĩka kĩgeranio. Fauro Kamau Savenathi Panea, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na Eunice wa Kĩmaro nĩ ndamuona ni mwendia iratũ Moro ona toguo Susan Mobi nĩ ndamuona ona Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwe, asanti sana. Tũkĩambararia watheru na kũririkane kũrĩa kwa Jipange na Viusasa nĩ ibindi kwĩrorera ona ningĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku kwĩna 50,000 o mũthenya, 500,000, 2,000,000 na nĩ atĩ Ura subscribe kwa view sasa kugerera paybill number 724177, account number nĩ namba yaku ya thimũ, ĩkĩra ciringi 50 wĩrorere ona ningĩ ũgĩe na point 60. Na ũra subscribe maita maingĩ na kwĩrora maita maingĩ, mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ĩkongerereka. Na jipange na view sasa nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 0000276. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra thengio, tũgĩtwara no wega, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani ona gwĩtĩkia mwathani na gweterera mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũndũ wa kerĩ tũrathoma mĩaraho ya ũmũthĩ kumana na rũgendo rũrũ rwa Paũlũ rwa gũthiĩ nginya ekore mbere ya Kaisaria, na twaigua atĩ akiumĩrĩrwo na nĩ mũraika kĩroto-inĩ na akĩrwo nĩ magakinya ona arĩa marĩ hamwe nao maũndũ nĩ mekwagĩra. No ririkane nĩ mathiĩte mũno, no tondũ gwakinya ũtukũ wa mũthenya wa 14, ũgĩthoma mũhari wa 27 atũmwo 27, ũkora maũndũ ũrĩa mathire na mbere, ona nĩ atĩ ona arĩa metigagĩra matigakorwo me handũ horu mũno. Na mũhari wa 29 ũkoigana tondũ wa ũrĩa metigagĩra gũikio handũ harĩ rwaro rwa ihiga-rĩ, makĩoya merikabu mũthia-inĩ wa na thutha nĩ gũikia nanga inya iria-inĩ, magĩeterera gũkĩe mategu kana mathethũkĩte. Na nĩwamenya nanga gĩkoragwo arĩ kĩgera kĩrĩa kĩnene kĩohaga marikabu iria-inĩ ndĩgatwarwo nĩ rũhuho. Ĩ na mamĩoha, na rĩrĩa twaria marikabu macaragia njĩra ya kuma marikabu-inĩ more na makorwo maikũrũkĩtie kamacua iria-inĩ, makĩhenania atĩ nĩ mekwenda gũikia nanga iria-inĩ cia kuoha mũthia-inĩ wa mbere. Paũlũ akĩra mũnene ũrĩa wa thigari 100 ona thigari nao atĩrĩ, andũ aya maga gũikara marikabu-inĩ mũtihonoka, maga gũikara marikabu. Na nĩũrarikana nĩ merirwo makindĩrie na meterere na marĩe mũri na meterere na othe nĩ makahonoka. Na rĩu nĩ kwambia gũbangwo ũrĩa mekũra na mehere marikabu-inĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa gwathĩka, nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia. Na Paũlũ akĩra mũnene ũyũ wa thigari 100 na thigari iria ingĩ, o tiga andũ aya maikarire meri-inĩ ĩno, mũhari wa 31, andũ aya matiĩhonoka, mũtingĩhonokio. Na Paũlũ agĩtĩkia kiugo kĩa Ngai na ũrĩa erirwo nĩ Ngai atĩ maikare meri-inĩ na gũtirĩ ona ũmwe wao kũra, maikare meri-inĩ ona kuoneka ta gũtarĩ na mwĩhoko, maikare meri-inĩ ona moneka ta kũritũhire, nĩ tondũ gwathĩka nĩ kũrĩ igai, gwathĩka nĩ gũgũtũma matũre. Ndĩrenda gũkwarĩria mĩaraho ya ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aheana watho, hĩndĩ ĩrĩa Ngai aheana mwerekero ũrĩa andũ mekũrũmĩrĩra, either kũgerera maandĩko ona kana ihoya-inĩ, ona kana ũtari, ona waigua mũgambo wake, waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, rĩu rĩ, rũmĩrĩra, rũmĩrĩra, ona akorwo ũrona haha tiĩthiĩ wega, rũmĩrĩra, athĩka, rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, ona kũndũ kũrĩa kwega mũno na maũndũ marĩa mega marũmagĩrĩra rĩ, ti hĩndĩ ĩrĩa kũroneka gwĩ kũhoreru, no nĩ gũikara harĩa Ngai akwĩrĩte ũikare. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndoka gũkũmĩrĩria na ũmĩrĩria arĩa angĩ matũre marĩ ehokeku, nĩ tondũ gwathĩka no gũkũhonokie gũkĩra we na kũhonokia arĩa angĩ. No noguo gwathiĩrĩire ũhoro wa Paũlũ, na nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkio na gwathĩka gũgagũteithia tũgatoria. Ndoka gũkwĩra mĩaraho ya ũmũthĩ, wathĩke, ũrũmĩrĩre ũrĩa Ngai arenda, no ũgĩe na wĩtĩkio. Maũndũ marĩa makũng'etheire to wa Paũlũ marĩ haceke, Ngai agĩũka akĩmarũmbũiya, agĩũka akĩmahotanĩra. Onawe hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kwĩra mwathani na kũmwacua, nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Kana tiguo karo mwaũra, gũkũ nĩ kwa Inooro. Thaa 8 yatigia ndagĩka 19. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Oh yes. Kasenti on the beat. Nikukuenda muno, we wanyetire. Watongoririe Musa mbere ya Isiraeli, ũkĩmaruta ũkombo-inĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, o we mũnene wa ita, o we Ngai ũtahotagwo, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, o we mũnene wa ita, o we Ngai ũtahotagwo, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Shadrach, Meshaki, mena Abednego, wonanirie ũhoti waku mbere ya mũthamaki. Ũkĩgiria nĩnĩmbĩ icine njuĩrĩ ciao, ona kana nguo ciao, tondũ we wĩ kĩhoti. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, o we mũnene wa ita, o we Ngai ũtahotagwo, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, o we mũnene wa ita, o we Ngai ũtahotagwo, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Ayubu ona arwara, ndwari yarĩ nene ma, indo ciake igĩthira, ona ciana igĩthira, akĩnyũrũrio mũno, ona akĩmenwo nĩ andũ, enda ndwamũtiganĩirie, tondũ we nĩwe Ngai. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, o we mũnene wa ita, o we Ngai ũtahotagwo, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, o we mũnene wa ita, o we Ngai ũtahotagwo, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Ĩ nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo. Ndona Savashino Mendo na Magothe wa Ndegwa, ndona mheshimiwa Jeremia Themendo aka Mofa agĩithanĩria kũrĩa Kayore Central. Aya, na by the way, Sunday ngahunjia kũrĩa PCA Sharom, Kayore Parish, nĩ PCMF Sunday, na athuri othe a PCMF guothe bũrũri-inĩ, othe best kiumia-inĩ gĩkĩ kĩanyu gĩa PCMF kĩa njama ya arũme. Nĩ mana ti itherũ nĩ ũhoro wĩgiĩ igongona rĩna thogora na kwagĩrĩra. Nĩ by the way, nĩ gũcamanĩtie na director wa PCMF mũtungatĩri Kaira, anjĩra ngeithia athuri othe a PCMF handũ hothe marũma kanitha wa PCA, na Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na kũmũtungata na ona kũmũrutĩra igongona rĩna thogora na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai mbere. Mwangi, thengio mũno makĩria. Na ona Baba John ndĩramuona kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM, ona ya ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, blessed and favored. Na nĩ atĩ akĩnjĩra matigĩtwo nĩ atumia erĩ, cũcũ wa Clinton na Wanjirũ wa kaka, arĩa makahurũkio rũciũ. Oh, pole ni sana Mwaũra, nĩ ndakuona Moses, mwĩna Elijah Ngari kũrĩa Lavington na mwĩ mĩtambo-inĩ. Mũrathimwo mũno nĩ Mwathani. Mbũrũ matigari, nĩ ndakuona, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe, ona kũmwĩhoka, ona kũrũmĩrĩra na gwathĩka ũrĩa twĩrĩte, na twathĩka tũkarathimwo na maũndũ makagĩra o kwagĩra mũno makĩria, nacio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani Ngai witũ. Tũrĩ ũndũ wa gatatũ kumana na rũgendo rũrũ rwathiagwo nĩ Paũlũ, na nĩ twaigua ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ ũhoro wa gwathĩka na gwĩtĩkia, nĩ megũkinya kũrĩa marathiĩ. Ũndũ wa gatatũ naguo nĩ atĩ Ngai nĩ agarũraga kĩndũ gĩgũtuĩkĩte gĩa gũkũnina. Ngai nĩ agarũraga kĩng'ũki gĩgatuĩka ũhotani na ũgatuĩka wa gũtorania. God turns disaster into deliverance. Ũgĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa Atũmwo 27 na mathiathia na mbere, na nĩ atĩ na mũhari wa 41, no rĩrĩ, makinya handũ harĩa marĩ maria merĩ magomanĩire, magĩtũma merikabu ĩikie hũgũrũrũ ĩikie hũgũrũrũ-inĩ, nĩguo mũthia wa mbere wayo ũkĩgũtha thĩ ũgĩikara oro ũguo ũkĩrema kũrutĩka, no mũthia ũrĩa wa na thutha ũgĩitĩka kunĩkanga nĩ ũndũ wa kũhũrwo na hinya wa makũmbĩ ma maĩ. Magĩtarana atĩ andũ arĩa ohe moragwo. Mũndũ wao ndakae gũthambĩra ore. Nowe mũnene wao akĩmagiria meke ũguo mendete. Nĩ kwenda kũhonokia Paũlũ, agĩathana atĩ arĩa mekũhota gũthambĩra meikie iria-inĩ mambe makinye thĩ hũgũrũrũ-inĩ. Mweri wa 44. Nao arĩa angĩ-rĩ, amwe makinye kuo megwatĩrĩire mbaũ, na angĩ megwatĩrĩire icunjĩ ingĩ cia marikabu. Ũguo noguo gwatuĩkire atĩ andũ othe magĩkinya thĩ hũgũrũrũ-inĩ magĩkĩhonoka, o ta ũrĩa Paũlũ arĩirio nĩ mũraika, o ta ũrĩa Paũlũ areheirwo ndũmĩrĩri-inĩ, na andũ mathĩka magĩkinya. Ngai nĩ okaga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Ona gũtuĩka meri ĩno nĩ yathũkangire, nĩ yoinĩkangire, ona amwe magĩteithĩka na mbaũ, arĩa moĩ gũthambĩra magĩthambĩra, ona thigari ciugĩte nĩ ikũmoraga matikae kũũra, hatirĩ muoyo ona ũmwe worire. Na nĩ atĩrĩrĩ, rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ maũndũ maitũ mathũkana, mawĩra, rĩngĩ ona kwaritũha, nĩ tũgĩaga na kĩambĩrĩria kĩngĩ, maũndũ mangĩ merũ magoka, na tũtigagĩtũre ningĩ twĩnyitĩire maũndũ macio moinĩkangire na magĩthira na mathũkire mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na Ngai no amahũthĩre, ĩ twamwĩhoka na mana ti itherũ gũtũkinyia harĩa endaga tũkinye. Ona ndũgatinde ũkĩririkana hathara wathire na maũndũ wagereire na ruo rũingĩ wathereire. Cũthĩrĩria Jesu, cũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ, rĩtwa rĩake etagwo wa mathĩna. Na nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩkũragaga na gĩgagũtũria na ruo na maithori, Ngai no akĩhũthĩre gũgũteithia ũtorie, ũtobore taya makinyire hũgũrũrũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Koguo ririkane ũgĩtũra na ũgĩthiĩ na mbere harĩ rũgano rũrũ rwa atũmwo 27 atĩ Ngai nĩ akoragwo ho rĩrĩa twĩ kĩhuhũkanio-inĩ. Atũmwo 27 mũhari wa 23 nginya wa 24. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ gwathĩka nĩ kũhonokagia. Ũgĩthoma Atũmwo 27 31, waikara wĩ mwĩhokeku na warũmĩrĩra watho wa Ngai no ũgũtũra. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ Ngai nĩ arehaga ũkũũri ona ningĩ kumana na ing'ũki. Atũmwo 27 mũhari wa 44, wĩhoke Mwathani ahũthĩre maũndũ marĩa ũragerera, ruo rũrĩa ũragerera, ruo rũrĩa ũragerera, mathĩna marĩa ũrona, agwake werũ. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũmũrĩkĩte ngoro. Jesu atũtirĩra gĩthithi, kĩeha gĩgathira. Oh yes. Ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkegi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi, kĩeha no gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma. Ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na ngũina magĩrĩre. Ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi, kĩeha no gĩgathira. Kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njoke, meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩrie. Ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi, kĩeha no gĩgathira. Ĩ na ũtheri ũcio nĩguo tũkũhoya Mwathani atĩ ũtũmũrĩkĩre ngoro mĩtũrĩre-inĩ, ũtwarane na ithuĩ, ũikare na ithuĩ, ona ũtheri ũcio ũtũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩa mothe tũragera. Tuohere mehia na mahĩtia maitũ. Mwathani Ngai, tũkwenda kwĩneana na kũrĩ we, tũkũrũmagĩrĩre na tũgwĩtĩkagie. Mwathani, o toguo atwania na ndungata yaku Paũlũ na ĩgĩtuĩkania na arĩa marĩ nao magĩtuĩkania, Atĩ na mana ti itherũ ona ithuĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ. Rĩu maũndũ maitũ mothe twamarekereria na kũrĩ we, ma mũtũrĩre, ma mũikarĩre, mawĩra-inĩ, mĩciĩ-inĩ, ng'endo-inĩ, ũtungata-inĩ na kũrĩa guothe tũrĩ mwathani, wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtũiguĩra tha ona ningĩ gũtũmenyerera. Ona ũrũmbũiye bũrũri witũ no wonekane na mabũrũri marĩa tũhakaine, ona kũrĩa kwĩna ngũĩ ta Sudan, kũrĩa Tanzania na mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ, ona andũ aku kũrĩa manyaganĩte thĩ yothe, ũmaririkane mwathani. Thengio nĩ kĩrathimo kĩa mbura na tũmĩhũthĩre wega na yure ya gũtũigana. Mwathani, mweri-inĩ ũyũ wa 11 tũkwenda ũtwane na ithuĩ, arutwo magĩka igeranio ũkorwo hamwe nao, na arĩa mahingĩte ũmamenyerere. Mwathani Ngai, tũteithie na ũtongie ngoro, mwĩrĩ na meciria na mĩhuko, ũrũe mbara citũ mwathani, na ningĩ ũhonokie arĩa matahonokete, arĩa mahonokete matũrie kĩono kanitha waku, ũririkane na ndungata ciaku. Rĩu ningĩ ona Inoro mĩrathime na arĩa othe makuruhaine nayo mwathani, ndamaneana moko-inĩ maku. Ũgĩka ũguo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire twetiganĩria moko-inĩ maku hamwe na macio na mangĩ maingĩ tũtanahoya. Ona ũtũmenyagĩre tũkiuma na tũkĩhũndũka, na ũtũgitĩre na ũtũrangĩre. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Margaret Kei arĩ haha, rwĩmbo rwĩtagwo Werũ-inĩ, na kũrĩa kwa Wingo watua kumagara nginya na holiday nĩ Wingo. Kwĩgĩra app ya Wingo nĩ Play Store kana App Store, mĩ download, ũtũme SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425, ũkuona wĩigĩrĩrĩki na nginya nĩ ũraheo cashback wĩta customer. Nĩkĩo tũraiga Wingo, let's go. Kĩhuhũkanio werũ-inĩ, mbara ng'aragu nĩ nene, mĩrimũ ĩtarĩ na ndawa, kĩeha gĩgakira ki. Ĩndĩ ndĩna ndũmĩrĩri kuma kũrĩ ũrĩa Mũnyũmbi, tondũ ndĩ moko-inĩ make, ndigĩtigĩre rĩngĩ. Moko-inĩ ma Mwathani, gĩthũri-inĩ gĩake, wendo wake ũnangĩire, ndigwĩtigĩra rĩngĩ. Moko-inĩ ma Mwathani, gĩthũri-inĩ gĩake, wendo wake ũnangĩire, ndigwĩtigĩra rĩngĩ. Ĩĩ nĩ ma, werũ-inĩ o wothe ũrĩa ũragerera ndũgetigĩre, nĩguo Margaret Ngai aratũririkania tondũ tũgũtoria na tũgũtobora. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha, amũririkane, amũrũmbũiye, amũmenyerere, amũgitĩre, amũrangĩre, amũhotanĩre, amũnyamarũre na arũe mbara cianyu ciothe, na agomanage na mabataro manyu. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtarĩ, ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũnye Mwathani ona mũmwende gwata mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nayo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranagie na inyuĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũno. Ndakena nĩ gũikarania nawe. Ũrathimwo nĩ Ngai na Ngai agwĩke maũndũ mega, na kĩhuhũkanio-inĩ kĩrĩa gĩothe ũrĩ nĩ ũgũtuĩkania, wamwĩhoka, wamwĩtĩkia na wathĩka, ona ningĩ wamweterera no egũka na akũhotanĩre. Shalom, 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 na ũrathimwo nĩ Mwathani. Ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ o Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkia Joy wa Macharia arĩ gũkũ, aiaya, Jomo wa Nyathira arĩ gũkũ. Eduardo. Hi, Duga. Hi, I'm fine. We are well, and you? I'm well, Whitey, thank you, sir. We are blessed of the Lord. Amen. Nice to see you. Thank you, thank you, thank you. It's another beautiful day. It's another beautiful day. Heo nĩ ahorio. Yeah, our sister. Aya, aya, nĩ our sister we no. Nĩ nona, nona maũndũ mokaga meigĩte. Our sister in Christ. Ciugo itiganaga cia kanua, ithuĩ ona hau hangĩ nĩ gwĩtua. Ithuĩ ona rĩu nĩ hĩndĩ imũkania biũ. Our sister. Rĩu ndona niĩ ati bata wa rĩrĩ force issue. Sasa ni mu sister zone. Hii mwaka yote nimejaribu Nimejaribu. Rĩu ngona kaba ngerie mwena ũngĩ. That's why Maureen is here. Because harĩa ndenyitirĩra athiĩ kwĩ Auntie Fidelis. Nĩndakũiguĩra tha. Nĩndakũiguĩra tha. Rĩu ndamundwo goco. Kwenda goco kana Maureen? Njagũrĩra mũndũ wakwa tondũ nĩ character ciakwa. Kaba Maureen mũkũragana mũrĩ o erĩ. Ũyũ goco nĩ mũkiri. No ndũmenyaga ũrĩa kareciria next minute. Ata gũikia. Ũrĩa aribũka nĩ aribũkaga. Kaba Maureen handũ wa goco. Goco. Goco ndũramenya ũrĩa karagwĩciria. Ũkũhithũkĩre na ndoto no ĩyo. Atumia arĩa akiri nĩ oru mũno. Ata ũkora rĩngĩ rungu rĩrĩ kena power saw. Na yuhĩire maguta. Na yuhĩire maguta na magũthirĩra mwĩrĩ ũcio waku. Time bomb watũrwo tumba itu. Power saw na tũ video nyonaga TikTok miau miau miau. Nona video icio mũturi? Nĩcio cia kĩ? Cia miau miau. Ĩyo ndirĩ ndamĩona na ndaigua nawe rĩu we nĩ watuĩka video ya TikTok. Nĩ waigua icio? Nĩ waigua? Ndirĩ ndacigua. Nĩ waigua Maureen? Nĩ we maũndũ mangĩ ona we ũiguaga rĩ. Mũtirĩ mwaigua icio cia miau miau. Ti ma andũ no ti ma andũ nomo. Video icio? Ndi ndiguaga nani. Hamjui video za miau. Kwani nyinyi mnaishi wapi? How what is that? Nĩ ũrĩa atarĩria auga atĩrĩrĩ atĩ mũtumia angĩkorwo na power saw rungu rwa rĩrĩ rĩu video icio cikoragwo cihana ũguo rĩu katuni kau rĩ sana sana they are cats tũnyau tũnyau gakorwo okorwo na kanyau karenda kangĩ rĩ but they are it's like it's an AI thing. Au gagatinio na power saw gagaitĩrĩria ũyũ kĩrĩa chemical na power saw gagathira amujaona izo rĩrĩa wonaga ũtukũ thaa mũgwanja tũcokerie rĩrĩa wonaga ũtukũ thaa mũgwanja ndonete wandĩkĩte handũ ũguo nĩcio icio nginya thaa ici ndoka ngĩonaga they are very addictive. Hebu uliza watu kama wanajua hizo video za yeah, so you need rehabilitation. Na mimi na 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 ikodi ndari rehab nĩ ũndũ wa njohi ndingĩ rehab nĩ ũndũ wa ũrimũ taigua kwanza teheria kiugo kĩu wekĩra kĩa mũthia aca kiugo waiga gĩtarĩ ndĩ ndingĩ rehab nĩ ũndũ wa ũrimũ ũcio. Aiko ndari habo nĩ ũndũ wake njohi wakigwa muturi muturi wa kwa nini una sound ni kama umeshtuka kusikia ati pombe? Unashtuka kwa nini? Unajua na ni kitu unajua ina yani ni onyuaga for real rĩu open up ariohone pio ariohone kinyite acceptance na kunywa ati acceptance ati we asa we waroneka stage yake tarĩ survival. Nĩ nyua pio o ye ona nyua nĩgetha ni survive tondũ ingĩ ingĩmĩtiga no kũhurũka ndĩ harĩa ha kũinaina ona nĩkĩo by the way ũkahoria heho kumbe na kũinaina gatarũgĩrĩ haha kũinaina kũu we nawe nĩ kũrĩkũ tũngĩmenya tondũ ndũrĩ wanyua we nĩ ũinainaga we nĩ ũinainaga ndikinyĩte hau nĩho ndorete Nĩndakinyire mbere yaku tũrakinyĩria gacĩra nĩthogathitima gĩkinya ithuĩ rĩ gũtirĩ ũngĩteithio ũngĩ nĩoka greatest rĩu nĩ ũrakinya mbere akinya mbere nĩgetha ngĩkinya kũu rĩ ndĩmũheagĩra gũthiaga ũguo kuma thutha ũyũ video cia digital nĩ irainainaga andũ makoiga atĩ nĩ rũmbo gũcika aca ti inyuĩ mwaca mũndũ akĩo ti kũinaina mwĩrĩ nĩkĩ nĩ kũ kũinainagwo Neini Neini gathi okaga kũng'ang'atharia neini rĩkagĩa cũkũ aya arabu rĩgatwara ini rĩngĩgĩa cũkũ rĩtũmaga mwĩrĩ ũinaine ndũĩ ũguo aya yani ũkenda hena ũrainaina nĩgetha ũrichanjo nona ngari ta ũrĩa yagaga maguta kahora no nginya ũmĩtware petrol station nĩgetha ta makaginya Joy arainaina na nĩ practice ya record arainainaga akĩrĩ guo akĩrĩ ũndũ tũĩ akĩrĩ ũndũ tũĩ ndũrie karwĩmbo aya Kayo, that was unexpected. Oh my God. We tareke video cia video kana wajoro kĩa thome we tigai we ũhoro ũcio nĩ ũthirĩre hau nĩ ndoimaga mũhati mũtinde wega rĩ na ariũ ithe witũ twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Minista wa kĩgĩna John Mbadi na mũrunawe wa gĩthomo Migoso Gamba moigĩte nĩ meharĩrĩirie kwambĩka mĩario na arutani a yunivasĩtĩ arĩa makoretwo mũgomo-inĩ. Makĩaria mbere ya kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ gĩthomo kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, erĩ acio morĩte arutani acio magĩe na ũkirĩrĩria kuona mbeca iria maretia itiĩkĩrĩtwo bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ. Mathaithĩte arutani acio metĩkĩre kwamũkĩra mbeca icio na matĩna ta ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrĩgĩte kwendekithia. We are ready to continue engaging with the unions to achieve a speedy and amicable resolution of the industrial action and to ensure that the operations of our universities return to normal. We are open to the good faith and candid negotiations, and that's why we are keen. We were keen on the verification of the actual balance because there was a divergent view of what was outstanding. Chair, now that the amount is not in dispute, what we need to agree on is the payment arrangements, given that this is a significant amount that had not been budgeted for. Ĩndĩ nake mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya arutani acio ya UASU ndagĩtarĩ Constantine Wesonga ũrĩa nake uma mbere ya kamĩtĩ oigĩte marĩgomoka wona thirikari ya marĩha mbeca ciothe iria maretia bilioni 7.9. Amwe na ũguo nĩorĩtie kamĩtĩ ĩyo kũmateithia nĩguo ningĩ matikae kwaga kũrĩhwo mbeca cia ngirimiti yao ya mwaka wa 2025 2029. Oho ningĩ Wasonga nĩorotete kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩcara ya arutwo a mũingĩ SRC akiuga ĩkoretwo arĩ kĩremithia kĩnene harĩ gũtuithania ndũgamano yao na thirikari. SRC and Ministry of Education were dissatisfied with the finding and stated that the unions were confused and we needed to go back to school. SRC, Ministry of Education and PSCF commissioned yet another verification exercise conducted jointly by their own officers to the exclusion of the unions. The audit exercise was concluded between 18th and 21st October 2025 and concluded that the amount owed to university staff as at 21st October 2025 is Kenya shillings 7,944,519,929 shillings. Tumurike ciĩgiĩ ũteti kũrĩa gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa maranyotera iturwa ngũrani cia kĩũteti mwaka-inĩ wa 2027 nĩ kĩranĩire gũthomithia mũingĩ maũndũ ma hitho marĩa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩratabania. O ningĩ moigĩte nĩ mekwambĩka kambĩini ya gũtarĩria mũingĩ mawatho marĩa marahĩtũkio ma kũhinyĩrĩria mũingĩ arĩ nĩ hamwe na watho wa kũramata nenda cia kĩrĩu. Amwe na ũguo nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ arunao metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo magacagũra atongoria arĩa makahingia maũndũ marĩa makoretwo makĩmenereria harĩ thirikari ĩno. Marĩtie marĩ kũrĩa mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Joseph Wachira aratũmenyithia. Amemba a gĩkundi gĩkĩ gĩa Kenya Finest Movement macemanĩtie kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa magũmĩire bũrũri ta ungumania, ũnyitani mĩgwate gatagatĩ ka mangĩ. Na Patrick Irũngũ Maina kuma Nyandarua nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ. Mĩtaratara-inĩ na maũndũ-inĩ mangĩ megiĩ ta mathibitarĩ gũkorwo mena ndawa, ciana citũ gũthoma gĩthomo gĩa bũrĩ, mbeca cia kũrũ kwagaga gũcerithĩrio, mĩcara ya ndagĩtarĩ nginya na arimũ lecturers marĩ o mĩgomo no marakua mbeca na makunia mathi makĩheanaga. Oho gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrutĩte mahĩtia President William Ruto nĩ ũndũ wa ũrĩa arekire mĩtũkĩ gwĩkĩra thaĩri bilu 8 cia watho, makĩruta mahĩtia mawatho maigana ũna harĩ macio na makĩria ũrĩa wa kũramata kĩrĩa kĩandĩkwo nenda-inĩ. Kenya Finance, our unity, our strength. Haha makiuga nĩ megũtabania mathomo matũũra-inĩ nĩguo kũhĩgia na kũmenyithia mũingĩ maũndũ marĩa marekĩka. Virginia Wanjikũ kuma Lang'ata Nairobi arĩ we mũigi kĩgĩna wa gĩkundi gĩkĩ. Ciagĩrĩirwo nĩ kũgera mbunge-inĩ na gĩkorwo arĩa mekuo nĩ mahĩtũkirie rĩ, nĩ kuonania atĩ ti atongoria magĩrĩire. Ta rĩu bill ta ya cyber crime ĩyo nĩ ya kuonania atĩ tũragirio tũtikaragie maũndũ marĩa tũreka, ĩgacoka ĩkanyitithanio na bill ya National Service Police Commission nĩgetha mũborithi no akũnyite na ndũgathiĩ igoti-inĩ. Ithuĩ nĩ tũrathomithia Wanjikũ kũmenya haki yake na kũmenya atĩ ena haki ya kwaria. Maragĩthingata andũ ethĩ na makĩria rũciaro rwa Gen Z kumĩra na kuoya kura na njĩra nene. Ahũrwo mbica na gĩbandĩ gĩake kĩauma. Aciari tigai gũkaga kuoera ciana cianyu ibandĩ, nĩkumoke meyoere nĩgetha mathiĩ makĩregistaga as a voter, because for now tũtirĩ tũragĩa na voter registration macinani, mena obici ĩmwe constituency level. Gĩkundi gĩkĩ kĩgomanĩtio hamwe nĩ mũteteri ihoto cia ũmũndũ na mũtaarani nĩwe Isaac Newton Kennedy, kũrĩa oho mahinyĩrĩirie mũingĩ kũiga thayũ rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩũteti ũroneka kwanjia kwambatĩra mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Na thayũ ũkwambia na atongoria nĩgetha magũithie maguta, magũithie okorwo nĩ indo citiganĩte cia kũrĩa na mũtu, na bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkũgĩa na thayũ. Na nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa mũrata wa movement ĩno wĩtagwo Isaac Newton Kennedy, ũrĩa wĩhothete na akeruta ta kagondu oke anĩrĩre arũgame nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria Akenya marũe na ungumania. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matuma mangĩ wona ciahanda thaa 9. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.